Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai, nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai, ngakena ni kumenya kwihokerwo ndagika ino na ithaa riri, kwihokerwo muthenya uyu, kwihokerwo mweri uyu, ni ngocithie Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na njuge ni Ngai ne guture Ngai na ndegucenjia ona kana agaruruke. Mwathani arogocwo muno, Ngai amurathime. Wi karibu sana thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo, mahoya-ini ma rucini, utungata uria twihokeirwo nie nawe ni Mwathani, nigetha tugoce Ngai uria watwitire na twambararie Ngai uria twitikitie na tunenehie Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Turegane na mauru mothe ma thi ino na turegane na mihianano iria iri kuo thi ino. Ngai witu akurathime uri bururi-ini uri bururi-ini witu wa Kenya, uri kuraihu na uri gukuhi no ta kumwe. Jesu agwike maundu ma utugi na gutoranirie na kuruvirire na kuhotanire, na Ngai uyu wetikire gutwarana hamwe nawe maundu-ini maku mothe. Amukira kirathimo kia Ngai kiria gitari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Amukira utugi wa Ngai witu uria utari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka. Amukira wihokeku wa Ngai witu uria utari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka. Amukira ugi uria wi wa ma no gitiri wa Ngai uria Ngai witu arekereirie thiini wa kigongona-ini giake githeru. Gukorwo twi kigongona-ini giki Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai witu, na kwirutaniria muno wira-ini wa Ngai nigetha Jesu witu acoka akahe muoyo wa tene na tene. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na wi karibu sana thiini wa utungata-ini uyu tuhetwo nawe ni Mwathani thiini wa mahoya ma rucini, na ngenda gukwira Ngai witu ni muhotani na Ngai witu ni aturirikanite na njira ino na iri ingi. O hari uri aria mari thiini wa bururi-ini witu wa Kenya na aria mari thiini wa mabururi ma nanja, mabururi matiganite, andu acio othe me guoko-ini kwa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngakwira wi karibu sana utungata-ini uyu wa Jesu witu nigetha tuthie na mbere no utugi wa Ngai. Tutanaria muno, rekei twambe tuhoe Ngai nigetha Ngai atwitikirie gukorwo twi kigongona-ini giki. Ngai witu atuhotanire na Ngai witu atwarane hamwe na ithui. Rekei tuhoe. Ndagutia ndinyihitie muno Ngai wa iguru, ngihoya kuiguirirwo tha niwe na ngihoya gutherio na kwamurwo niwe. Ngai wa maithe maitu ni ndagwitigira. We niwe ubangaga wira, we niwe ubangaga mithenya, we niwe ukinyanagiria mahinda na mathaa. Ithuĩ tutiri tungihota kwĩĩkĩra ona atia. Utatwaranĩte hamwe na ithuĩ na utakoretwo wi Ngai witu.
ndahoya gutherio na kwamũrwo nĩwe Ngai, na ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku, kĩgongona-inĩ gĩaku, ona kũrĩ andũ aku arĩa arĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha Mwathani, nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩtherie na yamũre, tondũ ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Mũcukani ndangĩtiria thakame ĩno, tondũ nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthambie no mĩtherie na thakame theru ya Gatũrũme, nĩgetha tũgacĩre na tũikare tũrĩ atheru kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega, tondũ ti-itherũ nĩ wetĩkĩra gũtũhe ihinda rĩngĩ, o no korwo nĩ ithaa rĩmwe kana nĩ ndagĩka ĩmwe. Nĩ thengiũ gũkorwo tũhete ndagĩka ĩno gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ waku. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aya ũtuĩte itugĩ cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai, na tondũ twĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, tũteithie tũhĩtũke kĩgeranio. Ndũkareke twage kũingĩra ngari-inĩ iria ciĩ citũ, ndũkareke twage gũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩ gitũ, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩama ta ũrĩa warĩtie na iroto na cioneki, tũrũre tũgĩetha ngari ya kũingĩra. Ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ ũtugi waku, ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ wega waku. Jehova, tũthiĩ nja ya mahoya, tũthiĩ nja ya itũũra, ona tũthiĩ nja ya bũrũri tũgathĩnĩke. Ngai, waria na mũgambo mũnene, andũ aya maikare thĩinĩ wa harĩa marĩ nyũmba, maikare thĩinĩ wa kiugo gĩaku, maikare thĩinĩ wa mahoya-inĩ, na matikagage ngari iria irĩ nja ũrĩa cigana. Na tondũ wĩ Ngai na nĩ ũguũragia maũndũ marĩa ũrenda kũguũrĩria andũ aku, ndũkae kũhitha ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Jehova, kũrĩa ũgũtũkania nĩ tũgũkanĩka, kũrĩa ũgũtũgereria nĩ tũkũgera. No nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai witũ. No ndagũthaitha ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ Saitani. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ maũndũ ma thĩ. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ ikeno cia thĩ. Jehova, Ngai, kĩgongona kĩama twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũigua-tha, nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesũ, kĩgongona kĩama. Nĩ ndakwambararia mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai, ti-itherũ wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe. Rwa mbara ciakwa ciothe no hotane, tũmahĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai. Ndũkareke ngwe kĩgeranio, tondũ kĩgeranio nĩ gĩkũgeranio, na gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya atheru, gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya ũthurĩte. Angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa finance, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ma mĩciĩ yao. No ndathaithanĩrĩra ngoro cia athuri aya na atumia, Jehova, kũgwa kĩgerio nĩ kũhingĩrĩrio nja ya itũũra. Na rĩu Ngai, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na wĩra mũritũ ũrutĩkĩte thĩinĩ witũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũreka tũgwe kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Hema-inĩ ĩrabatarania andũ mahĩtũkĩte kĩgeranio, no twĩrĩte tũtonye thĩinĩ wa hema.
Ngai wakwa mwathani wakwa ndukareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus TV, Jehova ndukareke hagĩe na mwoko gwa kĩgeranio, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ ndanyiha mũno, ona niĩ ndukareke ngwe kĩgeranio, ona ndungata yaku Reverend Rachel ndukareke ngwe kĩgeranio, ona arĩa tũrutaga wĩra nao ndukareke magwe kĩgeranio. Ngai wakwa mwathani wakwa, mũndũ wothe wanatũkundia tũmaĩ rĩrĩa tũnyotie, mũndũ wothe wanaturia irua kahoera wĩra ũyũ na akaũthaithanĩrĩra, ndukareke andũ aku magwe kĩgeranio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũ nĩ ũnjarĩirie meciria-inĩ na ngoro-inĩ, no kawaria cioneki-inĩ ona iroto-inĩ. Nĩ wega nĩ kũũkinyanĩria ngorwo ngĩũthaithanĩrĩra. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ we Mũrungu ũrĩ tha, we Mũrungu ũrĩ hinya. Ndakũhoya ndukareke andũ moime ngari-inĩ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo. Wanjĩra ngari nĩ nyingĩ ikwarwo mĩtaranda na nĩ ikũhenereria andũ aingĩ, na kũrĩ andũ mekuma ngari iria ci ciao mathiĩ ngari-inĩ cia ageni, na atĩ igũthiĩ kũmaitĩrĩra kĩanda-inĩ kũndũ ngurumo-inĩ. Na tondũ wĩ Ngai, ndagũthaitha mũrĩithi mwega, ũngĩnjigua na ingĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku gĩtheru, wĩtĩkĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ mwathani, kũrĩa tumĩte nakĩo nĩ kũraihu, na kũrĩa twerekeire nĩ kũraihu mũno makĩria, nĩ rũgendo rũraihu mũno mũno rũrĩa twĩharĩirie gũthiĩ. Ndukareke hagĩe na mwoko gwa kĩgerio. Wanjĩra kũrĩ na maroho maingĩ mũno mehithĩte matarĩ mareguũria, na tondũ nĩ ũguũragia, tũtigithũkanie na magongona mothe ma Saitani, tũtigithũkanie na maroho mothe mehithĩte. Roho wa waganu wĩhithĩte thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, Ngai ũrutũrũre tu, no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Roho wa wara wĩhithĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, Ngai weherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ tũherete Ngai. Ndahoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamanengera na moko-inĩ maku Ngai. We ũrĩithagia ngoro cia andũ aku, rĩithia ngoro ici citũ. We ũrĩithagia mĩĩrĩ ya andũ aku Ngai, mĩrĩithie no mĩthambio mĩtherie na thakame ya gatũrũme ĩtuĩke kũna hekarũ yaku. Ngai, we Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndanyiha mũno mwathani, ndagũthaitha Ngai mũigua tho tũiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia aya maiguĩrĩre tha mwathani. Iguĩrĩra anake aya tha na airĩtu aya Ngai. Ndukareke hagĩe na ũmwe ũtekũhĩtũka kĩgeranio kĩrĩa gĩ gĩaku. We Ngai, we Ngai ũtacenjagia. Wanjĩra irĩma nĩ nyingĩ iria tũkwambata, mĩikũrũko no twĩharĩrĩirie gũikũrũka, no mĩambatĩre-inĩ ya kĩrĩma, Ngai wakwa mwathani wakwa, atĩ nĩho aingĩ megũtenderũka magwe, nĩho aingĩ mekuma wega-inĩ waku, na arĩa mekumĩra magĩthiĩ kumĩra makore mohetio nĩ ngari cia matatũ, ngari itiganĩte, na mũndũ nĩ gũthura arathura ngari ĩrĩa arenda. Ngai, tondũ wĩ Ngai tũiguĩrĩre tha, ũreke tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩaku, ũreke tũingĩre ũtugi-inĩ waku. Wanjĩra aingĩ nĩ megũkenio nĩ thahabu na betha, aingĩ nĩ megũkenio nĩ ũgemu wa ngari, no wanjĩra nĩ ũgemu wa mũhuro wa riũa ũrĩa ũthiraga, no ũgemu wa kiugo gĩaku ndwĩcenjia kana ũgarũrũke. We wĩ Ngai mũrĩithi mwega, Ngai wakwa mwathani wakwa, twaiga moko-inĩ maku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio nĩwe Ngai. Ndahoya kũheo ihinda rĩngĩ ũtungata-inĩ ũyũ mwathani. Ndukareke nyume nja ya kĩgongona kana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moime nja ya kĩgongona. Ndukareke tume nja ya kiugo gĩaku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndukareke tume wega-inĩ waku we mũrĩithi mwega, na arĩa othe matuoheirie o makano-inĩ maitũ. Jehova, tũhotanĩre kũrĩ thũ cia wĩra waku, tũhotanĩre kũrĩ thũ cia kiugo gĩaku, tũhotanĩre kũrĩ thũ cia wĩra ũyũ waku, tũhotanĩre we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, tũhotanĩre we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ kũrĩ na mawĩra maingĩ ma waganu maharĩrĩirio,
nĩ kũrĩ na magongona maingĩ marutĩtwo ona mwaka-inĩ wa 2024 no Jehova kĩgeranio kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo tũma tũhĩtũke. Ndũkareke ngwe kĩgeranio gĩaku Ngai, ndũkareke ngwe wĩra-inĩ waku Mwathani, ndũkareke andũ aya magwe kĩgeranio-inĩ gĩaku Jehova, ndũkareke andũ aya matenderũke magwe, tondũ kĩgeranio nĩ kĩgeranie, kĩgeranio nĩ kĩharĩrĩku, no tondũ wĩ mũigua tha iguĩrĩra ngoro citũ tha, iguĩrĩra meciria maitũ tha Mũrungu ũrĩ thayũ, iguĩrĩra mĩĩrĩ ĩno itũ tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndahoya kũhithwo mũno nĩwe mũrĩithi mwega, ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma, ndahoya kĩgongona gĩkĩ kĩhithwo nĩwe we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa na arĩa mangĩthugundĩra ũru kĩgongona nĩo marethugundĩra ũru mathire. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩ moko-inĩ maku Ngai, ndĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, aya me moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma. Waririe na arutwo aku ũkĩmera nĩ wamatua arata ndũrĩ ũndũ ũkũmahithĩrĩra. Reke andũ aya tũtuĩke arata wĩra-inĩ waku Mwathani, gũtikagĩe ndundu igũthio ciage kũmenyeka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Reke andũ aya matuĩke arata mũrĩithi mwega, mũimbũrĩrwo na merwo maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, wa kũigua igue Mwathani, wa kũnyita nyite Jehova, wa gũkararia tondũ na akararia no aingĩ, ona andũ arĩa metuaga nĩ moĩ nyũmba ĩno ya ũthamaki no aingĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ũtwarane hamwe na andũ aku na ndũkamatiganĩrie, na arĩa megũkararia makararie, arĩa mekuma njĩra-inĩ ciaku Ngai nĩo ndanyitĩrĩra ngoro ciao, tondũ wendi witũ nĩ maikare njĩra-inĩ ciaku. No arĩa mekũrutwo nĩ mĩago ya thĩ, Jehova Ngai mahonokie no mathare. Arĩa maharĩrĩirio marutwo nĩ itindo cia thĩ, Jehova Ngai marute itindo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Wanjĩra mĩtego nĩ mĩingĩ na kĩgeranio nĩ kĩnene. Ngai nĩ twĩharĩirie gũgũtũgĩria na gũgũkenia mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Saitani arĩa harĩrĩirie kũhurunja matiĩhurunjĩka, arĩa harĩrĩirie kwananga matikwanangĩka. No ndagũthaitha ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, ũreke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai, ũreke tũhĩtũke wĩra-inĩ waku mũrĩithi mwega, ũreke tũtwarane hamwe nawe nĩ tondũ nĩ tũkwendete Ngai. Ithuĩ tũtikũgwa kĩgeranio na kĩrĩkũ, tũtikũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ Mwathani, nĩ tũkũhĩtũka tondũ nĩ ũgũtũteithia, nĩ tũkũhĩtũka nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotithia. Wanjĩra ihinda nĩ ikinyu andũ maingĩre hema-inĩ, matonye thĩinĩ gatagatĩ, no nĩ kũrĩ na kĩgeranio mĩrango-inĩ, nĩ kũrĩ na kĩgeranio rĩingĩrĩro-inĩ. Jehova Ngai igua tha no tũhe ũũgĩ na ũmenyo, no tũhe ũtaũku waku, ũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku. Jehova ũtũhe ũmenyo wa kiugo gĩaku, no tũrekere ũhũthũ witũ, tũrekere mawaganu maitũ, tũthambie no tũtherie Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ tũtikinyanĩrĩtie ithimi, no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We mũrĩithi wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, ndeiga moko-inĩ maku, ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ndeiga moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, ndeiga kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, ndeiga kanitha waku moko-inĩ maku. Wanjĩra wĩ kĩgeranio-inĩ, wanjĩra twĩ kĩgeranio-inĩ, wanjĩra andũ aku me kĩgeranio-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrenda kũingĩria andũ hema-inĩ, nĩcoke hingwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndahoya gũtongorio nĩwe rĩu, kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Ndongoria rĩwe Ngai, ndeithia rĩwe Mwathani, thaitĩra rĩwe Ngai. Tongoria athuri na atumia na anake na airĩtu Mwathani, ona ciana nyinyi, matongoria rĩwe Ngai, mathaitĩre rĩwe Ngai. Jehova marũwĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũrĩ ũtungata-inĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Ndĩramenya nĩ kĩgeranio kĩnene, nĩ ruo rũnene, nĩ kĩeha kĩnene, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ wĩra waku nĩ mũtheru, kiugo gĩaku nĩ gĩtheru, njĩra ciaku nĩ theru, ũhotani waku nĩ mũingĩ. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengio,
nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie cioneki-inĩ na iroto-inĩ iria warĩtie kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ nĩkĩo kĩrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ aromũririkana na mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ti itherũ kĩgongona nĩkĩo gĩgũtũma andũ moime ũkombo-inĩ, na kĩgongona gũtirĩ mũndũ gĩgũtiga ũkombo-inĩ. Wĩ karibu sana kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai wa gũtũhe na wa kũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngwĩraga Ngai angĩtĩkĩria na Ngai witũ nĩ atwaranĩte na ithuĩ wega, na Ngai witũ nĩ mũhotani. Kuma harĩa twĩrĩganĩte nawe ndathire ngĩnyitũkio nĩ homa nene, na rĩu ĩkĩrĩ thirathiru, na rĩu ningĩ tũtigĩtũra toro nĩ ũndũ wa homa, no nginya twarahũke. Ona reverend witũ ndĩraigua rĩo nayo, homa ĩkũrorwo nĩ mũndũ ũmwe mũciĩ, gakoragwo arĩ kamũrigo ga gũteithanio. Onawe wacera ũgoka ũgateithania kawĩra karĩa wakoraga ekuo, ũkainũkia kwanyu. Nĩ gateithanagio mũno kahoma, ndimenyaga nĩkĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku, mwatũngana na mũndũ mwaria mwatheka, ona wahagi mũndũ agagũtwaria kamũrigo kau. Ngũcia nĩkĩo ĩthiraga narua ũguo, tondũ ĩthiaga ĩgaĩtwo ũguo, otherwise nĩ kĩndũ kĩgayanagwo. Na Ngai witũ nĩ mwega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega kũmwĩra harĩa twathomire. Twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, na Ngai agĩtũteithia mũno. Twathomire thĩinĩ wa Luka 11 kũrĩa njatha-inĩ, na twathomire kamũra-inĩ ga gatatũ. Ngĩra tungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, kiugo kĩroiga tũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana. Tũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana. Nĩ kiugo tũĩ ithuothe, na nĩ kiugo ndigwĩciria no gũtuke hihi mũndũ atoigĩte ihoya rĩa Mwathani, kana ũtagereire handũ rĩroigwo. Ngai agĩtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngĩra kanitha wa Ngai, mwaka-inĩ wa 2024 kuma rĩu gũthiĩ na mbere, nĩ njũĩ mwĩna irio mathitoo manyu, nĩ njũĩ mwĩna irio mĩgũnda-inĩ yanyu, nĩ njũĩ ona nguo cia magarũrĩra merĩ mwĩna cio. No ngĩmera nĩgetha tũtorie mbara ciothe cia Mwathani, nĩ Ngai atũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana. Nacio irio ici igũkorwo arĩ irio mũthemba ũrĩkũ? Nĩ kiugo kĩa Ngai. Mũririkane kwĩ hĩndĩ twagerera werũ-inĩ, kwĩ hĩndĩ twagerera mathĩna-inĩ, kwĩ hĩndĩ twagerera maruo-inĩ. Mwaka ũyũ ũgĩthira, nĩ ndĩrera Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ nderĩte Ngai atũteithie na atwarane hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria.
no ngira kanitha wa Ngai tugukorwo ihenya-ini, ni mwaka wa ihenya. Tajira thiini wa muikarire-ini waku na muturire-ini waku ni undu uriku uragutengeretie mwaka uyu. Urari ihenya-ini, ndirari ihenya-ini, kigongona kia Ngai gikoretwo ki ihenya-ini, Theophilus Media Limited ikoretwo ihenya-ini. Bwana asifiwe sana. Na ngira andu mekire iratu cia raba, turatu tuhuthu ukuhota gutengera natuo. Ni wega ni tondu ndaingi riu ni manyitaga miarie ria ndiraria. Tena macokaga kuga ni aroigite undu uyu. Haya, na ndaiguite ta hagwetwo undu ta ucio. Riu ihinda riria andu nimakoragwo me very keen guthikiriria uria ndiraria na uria ndiroiga. Na tondu nditondoiraga muno ari na ithe witu, ni wega guthikiriria. Ngira kanitha wa Ngai kindu kiria turabatara nigetha tutorie mbara iria ikuo mwaka-ini wa 2024 na mahinda maria maroka, ni irio citu cia gutuigana, na ngimera ti cia nda, ni kiugo kia Ngai mutura muoyo. Kiugo gia gugutongoria muthenya na utuku, kiugo gia gugutongoria mahinda na mathaa, tondu turatoria ni undu wa kiugo kia Ngai. Irio citu iria tubatarite ngira kanitha wa Ngai ni kiugo kia Mwathani Jesu Kristo. Eweru-ini one muhutu agikararia Ngai ya nda, agikararia Ngai ya irio, tondu Saitani ni ehariirie kumugeria na akimugeria. Riria muhutu na riria thina-ini akimwira akorwo we niwe muru wa Ngai, ira mahiga maya matuike migate nigetha urie. No we Jesu witu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno akimwira ni kwandike, na ni ukunjira ni ho mandiko macio mari thiini wa ibuku ria Thaburi, tondu Jesu akuotire mandiko thiini wa Thaburi ati to mugate wiki ungituria mundu muoyo, to mugate wiki ungituria mundu muoyo. Ariu na ari ithe witu, ngira thuri na atumia na anake na iritu, na nindamucokerera o ringi, irio cia thito ni njui mwina cio. Nguona ni muhurite bathi ringi mukaiga, tondu angi ni kumagara maroka, angi magicokaga. Ona migunda-ini yanyu gutingiaga marigo na gutingiaga irio na gutingiaga thito yanyu ndingiaga gia kuria. No riu thito-ini ya kiroho ni hutu. Thito-ini ya kiroho ino muru wa Ngai aririe na akiuga ti wega kugeria Mwathani Ngai waku, to mugate wiki ungituria mundu muoyo. Ino muru wa Ngai anireire weru-ini akira Saitani, to mugate wiki ungituria mundu muoyo, no kiugo kia Ngai no giturie mundu muoyo. Hau niho turi. Ta ukwo ni kiugo kiria ukwambiriria rugendo nakio, kuria kurabatarania security Ngai agakuhe kiugo gia security, kuria kurabatarania uhonio Ngai agakuhe kiugo kia uhonio o muthenya no rutani waguo. O muthenya ugatongoragio ni irio ciaku cia gukuigana cia kiroho, tondu ni muru wa Ngai woigire tuheage o muthenya irio citu cia gutuigana. No waingira thiini wa Luka akira Saitani to mugate, to ndengu icio ciaku, to mucere ucio waku uhithite, to maguta macio maku uigite, to mitue ya ngano kana ya mbembe uigite, to mboco icio ciaku uigite. Riu harabatarania kiugo kia Ngai nigetha gitutongorie miigua-ini, gitutongorie irima-ini. Kurabatarania kiugo kia Ngai
nigetha gitutongorie rugendo-ini ruritu tondu kiugo kia Ngai nikio gigutoria Saitani. Mitego ĩrĩa yothe ĩtegetwo mwaka-inĩ wa 2024, magongona mothe marutĩtwo ma ndaimono, ariũ na arĩ a ithe witũ matigũtorio nĩ hinya wa mwĩrĩ, tondu nĩ ndamathia ĩhandĩte, ndamathia ĩgũtorio na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Kiugo kĩa Ngai ĩgũtorio na ũndũ wa hinya wa ũira wa tũnua twitũ. Tukirutira kiugo gĩkĩ ũira tukiuga wĩra ũrĩa kĩrutaga. Mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria na ũranjigua ndũkorie gũgũthiaga atĩa, uga ameni. Na ndũgathondekage ihunjio ciothe no ihunjio to rwĩmbo kukukuku. Ariũ na arĩ ithe witũ na nĩndĩmwĩrĩte na nĩndĩmũrutĩte, to rwĩmbo kukukuku mbuguĩro ikaga, na to mahoya kakakaka njoka nĩ njuku. Ndugatuage maũndũ mothe ma kawaida ona arĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ mĩgambo ya kuoywo na ũritũ, na nĩguo ndwarire kanitha ngĩmera ciugo cia ũgĩ irĩhagĩrwo mbeca nyingĩ mũno, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makiuma haha magathiĩ ma university ma goro mũno, magathiĩ ma college ma goro mũno, makarĩhe ciugo iria mekũigua kuma kwĩ mwarimũ. No ici ciugo tũheanaga tũhũ. Ngĩmera ciugo ici ndĩramũhe tũhũ, ndũrĩ thogora ũkũrĩhĩra, no nĩ ũkũigua ũrĩa mwene thĩ arenda, ũrĩa mwene igũrũ arenda, ũtarĩ thogora wĩtĩtio. Ũhoro ũyũ kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo atĩ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki. Ngwĩciragia ũhoro-inĩ wa ngoro-inĩ ya mwandĩki, akĩwandĩka nĩgetha ũkinyĩrĩrie andũ aingĩ, na andũ makĩwaria nĩgetha ũkinyĩrĩrie andũ aingĩ, rũkoragwo arĩ ruo. Akoragwo arĩ ũndũ mũrũrũ ta ũrĩa tũthomete ũhoro waguo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ũgĩkĩrĩa kiugo gĩkĩ nĩ gĩcama mũno, no kĩaingĩra thĩinĩ wa nda gĩgakũrũrĩra, kĩhana ta ũkĩ kĩrĩ rũrĩmĩ-inĩ. Ndũkahũthie mũgambo ona ũrĩkũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria nonsense. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũheana ũhoro ũrĩa ũtariĩ, tondũ na maandĩko nĩ maregete ũhoro wa itherũ. Mwathani arogocwo mũno. Tũngĩrika mũndũ itherũ cokia ũmwĩra to itherũ ngiuma narĩo tĩ nĩ wĩhĩtie. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria ciugo itarĩ ng'ima kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwarĩria andũ ciugo itarĩ na ũguni na itarĩ na ũteithio thĩinĩ wao, tondũ he rũgendo rũnyitĩtwo, na rũgendo rĩrĩ nĩ tũrenda mabu yaruo. Nyonaga ũgĩikĩrio pini ũkĩenda gũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ, ĩgathiĩ ĩgĩkwĩraga, ĩgakwĩra watigia ndagĩka 3. Rĩu thikũ icio na ndũngĩhitha nĩ ũndũ wa nyamũ ici. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũrabatara rũtaranĩrio wega, ariũ na arĩ witũ. Na nĩ ndanamwĩra o rĩngĩ, ti rwa Wangware kũruria ciana tũkanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ. Nĩ rũrabatara andũ gũtarĩrio wega na ciugo itarĩ cia ũnũhi, ciugo ciĩna kĩguni meciria-inĩ maitũ, nĩme-inĩ citũ na tũgĩciaria, tondũ andũ aya nĩ mathikĩrĩirie ngiuga turn left, turn right, ta pini ĩyo ya Google Map, atĩ watigia ndagĩka 3 ũkinye Theophilus TV kũrĩa Mebre, no ngĩhĩtũka gacĩra-inĩ karĩa ũkũingĩrĩra werwo branch ĩgakwĩra we nĩ wahĩtũka.
ukaigua ninge egutigiti ndeka ithatu ni ongerera ithathatu no cio ni uge wa mundu inaguo uge wa roho mutheru ri ari na ri ithe witu ri mureciria atia uhoro wa thamaki wa Ngai mureciria atia uhoro wa wira uyu wa Ngai rugendo ruru muruhaririirie atia lekei tutige kuruhaririria na kanua lekei tutige kuruhaririria na ni ndaigua ni tuthomete muno ni tumenyete no lekei tutige kuruhaririria na ni undathimaga ngwenaga ngakena andu maratwarana rugendo mena mirigo me bara-ini Jesse igithie bara matithiaga makiranaga I love you when I saw you nigenagio niwe meranaga wake up mwihaririei munene wao kama head direction. Bwana asifiwe sana. Tuitaine ni rugendo ni rutendero njira ni ndendero no ni tugutoria ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ni tondu muheani o muthenya irio citu cia gutuigana niwe tutongoretie rugendo-ini ruru. Bwana asifiwe sana. Ngikira kanitha wa Ngai ni wega kuiganwo ni wega wa Ngai. Icoka ngimera ni wega gwathika tondu kiugo-ini giki na bara iria iri kuo na uru uria uri kuo ututungeirio ta matu aingi matigutoria tondu kigeranio-ini kiria andu mari ni kiritu no muthi Ngai agonfamira Ngai rugendo rurathio rwa mahoya ni kuri metheini muno mahoya-ini maya na rehero uhoro wa mahoya ma mandre prayers no kuri maraingira makoima na haria metereirwo ni ngari cia mithemba mingi muno na ingi ni cia maundu ma guku muhuro wa ruo ingi itira symbolize kigongona. Bwana asifiwe sana. Soretwo ikeno maundu mathi itiri no horeri wa kigongona itiri na kara cia kigongona itiri na marangi ma kigongona uguo reke ituthaithe Ngai tondu agitwe nja ya ngari na ni tuima nja ya mahoya. Ngai tuhotanire ndukareke nyume nja ya utungata ndukareke athuri amwe ime nja ya utungata na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Uhoro wa wathiki reke itwathikire Ngai. Bwana asifiwe sana. Aingi ni mekugwa kigeranio giki no nyite na mekugwa ni tondu wa miri ino aingi ni mekugwa na mekugwa ni tondu wa dhahabu na fedha tondu wa thiki mwena-ini wa mbeca ti andu aingi mahitukaga kigeranio kiu ni anyinyi muno ni anyinyi muno. Ariu na reithe witu hitukai kigeranio kia finance hitukai kigeranio kia indo ici cia muhuro wa riwa hituka kigeranio kia mwiri uyu angi ni mahitukaga kigeranio kia finance no mwiri uyu turaga wakakanaga uguo ni tondu wa mawaganu ti kana ni turatwarana. Angi ni mahitukaga kigeranio kia finance no magatongorio ni mwiri angi magatongorio ni mwiri makagwa kigeranio kia finance kigeranio gikarituha. Ariu na reithe witu twarikanira nawe irio iria tukwenda tuheo cia o muthenya ni kiugo kia Ngai kuma riu guthii na mbere na twatongorio ni kiugo kia Ngai tonda merira ni kiugo gigutoria ndamathia iria cetetwo thiini wa thi. Nikwandike saitani nikwandike to mugate wiki ugituria mundu muoyo na haho gikinya haho menye ni matua utuite
ugikinya haha umenye ni matuo tuite. Bwana asifiwe sana. Tigai gukenio ni ngari iria ng'emie. Ugemu wa ngari ni mithemba mingi niguo Ngai witũ anjĩra. Na andũ maraingĩra ngari ingĩ tondũ nĩ ng'emie. No Ngai ndarĩ thĩinĩ wa ngari-inĩ icio. Ngai ndarĩ thĩinĩ wa ngari-inĩ icio. Ingĩra ngari ĩrĩa ĩna Ngai mũnene. Ngari ĩrĩa ĩna ũhotani. Ngari ĩrĩa ĩkuĩte kiugo kĩa Ngai. Ngari ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũrũ wa Ngai. Gatarũ gothe karĩa Jesũ aingĩraga, na gatarũ gothe Jesũ anaingĩra, kuma ng'aragu nĩ yathiraga. Kuma thĩna wa makũmbĩ nĩ wathiraga. Kuma thĩna wa rũhuho nĩ wathiraga. Huho ingĩ tũtikwehererio nĩ tondũ wa ngari-inĩ iria twĩ thĩinĩ wacio. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, na rĩkorwo mwataũkwo, na rĩkorwo Ngai amũhe ũũgĩ, na rĩkorwo mwaga gũkua maũndũ mothe na mĩario yothe no kawaida, na rĩkorwo mwaga kũira kana kũnyarara, na rĩkorwo mwaga kũhũthia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arotũteithia. Tũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana. Ithuĩ tũtiathomire raini igĩrĩ kũrĩa njatha-inĩ, tondũ hau nĩho Roho wa Ngai atũhotithirie gũthoma, na tũgĩkĩgĩa na maũndũ maingĩ marĩa Ngai witũ agĩtũheire. Na ndingĩthoma raini ya kerĩ tondũ tũtiathomire. Ona hatiarĩ na mũgendi wa kana kana wa gatano. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩraroraga thito ya Ngai ũrĩa ĩhana. Ngona thito ya Ngai harĩ mũndũ nĩtũrabatara gwĩtia ũũgĩ. Na tondũ andũ aingĩ tũteng'eragĩra gwĩtio tonga, no ndĩmũhe thiri. Twĩtie ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, tondũ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai nĩ ũthengete thĩ yothe. Tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo, twĩtigĩre Ngai. Wona twetigĩra Ngai na twehoka kiugo kĩa Ngai, nĩ tũgũtooria thĩ. Tondũ thĩ ndĩrenda andũ maretia ũũgĩ na ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai. Thĩ ndĩrenda andũ maretigĩra Ngai. Ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, ũhoro wa kwaga kwĩhia Ngai. Hinya no ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa na inyuĩ, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrogĩa na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Thito-inĩ ya Ngai andũ nĩ maretia ngari. Thito-inĩ ya Ngai andũ nĩ maretia ũtonga mũnene. No niĩ Ngai ndetia ũhoro wa gũgwĩtigĩra na gũgũtĩĩa. Tondũ gĩtĩo ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo, moko merĩ ma Ngai, guoko kwa ũmotho na kwa ũrĩo, o guoko kũrĩ maũndũ marĩa kũnyitĩte. Ndetia ũhoro wa gũgwĩtigĩra mũno Ngai, tondũ kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo. Ndetia ũhoro wa gũgwĩtigĩra mũno na gũgũtĩĩa mũno, ũtonga ũkũngora o harĩa ndĩ.
tũtũrĩtũ twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai, maũndũ macio mangĩ mokage thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũhotanĩra, na itũ ĩkorwo arĩ na ca itũ ĩgakorwo arĩ ca. Bwana asifiwe sana. Tuheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana. Irio citũ cia gũtũigana tuiga ikorwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha, na Ngai witũ nĩ mũnene maũndũ-inĩ mothe. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, hena ibuku ngwendaga tũthome o ũguo. Hena kiugo kĩa Ngai ngwendaga tũthome, na no highlight ya maũndũ mamwe ma marĩa ingĩenda ũrũgame namo kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Thaburi 83. Ni confirmation ya maũndũ 1 2 3, na ngũthomera o kahora. Mathaa mathira no sawa, ndũkamake, no nyende ũrĩthomere yothe nginya verse 18. Thaburi 83 7 or 8. O utumĩtie gĩtige gũikara wĩgwatanĩirie. Nĩtũratwarana? Ngai ndũgatũre ũkirĩte. Mũrungu ya na wĩra wa Ngai. Tathikĩrĩria ũigue raini ya gatatũ. Kĩrĩndĩ gĩaku nĩ makĩgĩrĩire ndundu ya wara. Kĩrĩndĩ gĩaku nĩ makĩgĩrĩire ndundu ya wara, magagĩcirĩra andũ aku aya matũire ũhithĩte. Atĩ magagĩcirĩra andũ aku aya ũtũire ũhithĩte. Mwathani arogocwo. Nĩtũratwarana? Kamũra-inĩ ga kana moigĩte atĩrĩ, ũkai tũmang'ũrie matigacoke gũtuĩka rũrĩrĩ, nĩguo rĩtwa rĩu rĩa Isiraeli rĩtikanacoke kũririkanwo. Atĩ moigĩte atĩrĩ, ũkai tũmang'ũrie matigacoke gũtuĩka rũrĩrĩ, nĩguo rĩtwa rĩu rĩa Isiraeli rĩtikanacoke kũririkanwo. Bwana asifiwe sana. Laini ya gatano. Amu nĩ gũciranĩra maciranĩire na ngoro o ĩmwe, we nĩwe maragĩa na kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ waku. Nĩ maciranĩire ũru na magacirĩra andũ a Ngai ũru, na makagĩa na kĩrĩko kĩa ũru nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ gũcirĩrwo tũcirĩirwo ariũ na aithe witũ, tondũ tũtirendwo tũtuĩke rũrĩrĩ.
nigetha ta kigongona gitikanacoke kuririkanwo ore. Mwathani arotuiguirira tha ati amu ni guciranira maciranire na ngoro o imwe, we niwe maragia na kirikaniro ni undu waku, maracirana makagia na kirikaniro ni tondu wa kiugo kia Ngai, ni tondu wa andu a Ngai, na ni tondu wa ndungata cia Ngai kana ndungata ya Ngai. Tathikiriria uigue thiini wa raini ya 6. Ahema cia Edomu na cia Aisumaeli, a Moabi ona Hagari. Bwana asifiwe sana. Icio riu ni hema tofauti, ni ugucigua. Tareke tuigire kamraini ka 7. Ajebali na Amoni na Amaleki, ningi Afilisti gwata andu a Turo. Ni wega kumuhe uhoro. Laini ya 8. Asuri onao nimegwatanitie nao, nio matuikite guoko gwa ciana cia Loti. Asuri onao nimegwatanitie nao, nio matuikite guoko gwa ciana cia Loti. Bwana asifiwe sana. Iriri nario ihinda ria ithaithana thiini wa verse 9. Meke o ta uria wekire Amidiani, o ta uria wekire Sisera na Jabini karũĩ-inĩ karĩa ga Kishoni. Meke o ta uria wekire Amidiani, o ta uria ningi wekire Sisera ona Jabini karũĩ-inĩ karĩa ga Kishoni. Mwathani Ngai aroturũwĩrĩra kuri ndundu ciothe cikaritwo ni tondu wa wira wake kiumbe. Laini ya 10. O acio maninĩirwo Enidoru, magĩtuĩka o thumu wa kũnoria tĩri. Ugai ameni. Ni tondu wa wira wa Ngai kiumbe, kuri andu megutuika o thumu tu, fertilizer ya kunoria tĩri materere maingihe. Ni thina waku, ni thina waku. Ibuku riri rona ngithoma ria Thaburi 83, ndirarithomire ira riothe maita 3. Ndacoka ndatumirwo ni andu 4 tofauti, na nikio ndimwiraga inyuĩ muri andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Meke o ta uria wekire Amidiani, ta uria ningi wekire Sisera ona Jabini karũĩ-inĩ karĩa ga Kishoni. Laini ya 10. O acio maninĩirwo Enidoru, magĩtuĩka o thumu wa kũnoria tĩri. Tathikĩrĩria uigue laini ya 11. Makang'ũ mao rĩ mahananie na Orebu na Zebu. O thĩinĩ wa ibuku rĩa Tiriri bũrũri. Anene ao othe ũkĩmahananie na Zeba na Salimuna. Anene ao nĩmerwo mahananio na kĩ? Tondu marenda wĩra ũyũ ndũkanaririkanwo ori. Kiugo kĩa Ngai gĩtikanaririkanwo ori. Thĩinĩ wa laini ya 12,
neo moigire nĩtwĩgwatĩre itũũro cia Ngai twĩrigĩrie nacio. Neo moigire nĩtwĩgwatĩre itũũro cia Ngai twĩrigĩrie nacio. Itũũro cia Ngai nĩ irĩkũ? Neo moigĩte na magaikara thĩ nĩtũharaganiei wĩra ũyũ wa Ngai, nĩtũharaganiei wĩra ũyũ ũrarutwo nĩ ndungata na ngombo ici cia wĩra wa Ngai, tondũ nĩmagirĩtie magongona maitũ magacĩre. Nĩtũthũkiei itũũro cia Ngai. Ũguo ti andũ marĩ na thithi, ti andũ marĩ na thithi. Nĩo moigire na tũnua twao nĩtwĩgwatĩre itũũro cia Ngai twĩrigĩrie nacio. Nĩkĩo ũrona indo ona igĩtunyanwo makanitha-inĩ, nĩkĩo ũrona na makanitha magĩtunyanwo, nĩkĩo kuona na mathukuru magĩtunyanwo ma kanitha. Nĩ kiugo kĩrahinga. No nao arĩa marahingia ũrathi ũyũ mũigue mũkĩrarakagwo, mũkĩigua tarĩ kwegekwo mũregekwo, mũigue mũkĩiguaga na njĩra mũkwenda kũigua nayo, mũmenye mwĩthumu wa tĩri. Nĩ kiugo kĩoiga. Bwana asifiwe sana. Itũũro ici mũrenda kwĩrigĩria nacio, ngai ici cianyu mũtarenda ihurunjwo na iharaganio nĩ andũ a Ngai, mũkamenya mwathũkia gĩtũũro kĩa Ngai wa Isiraeli, ngai cianyu itirĩarĩrio, ti ithuĩ tũcininaga hinya. Nĩ kiugo kĩa Ngai na mũtiĩhota kũruta karatathi kau, ona mũngĩkaruta mũgate thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 12. Woi, kiugo kĩrĩ o rĩera-inĩ na nĩ kĩa Ngai, mũtiĩhota gũkũnja Ngai ũguo. Amen. Tathikĩrĩria igue laini ya 13. Ngai wakwa, matue ta rũkũngũ rũrĩa rũgũrũkanagio, na ta maragara marĩa mombũre nĩ rũhuho. Ngai wakwa, matue ta rũkũngũ rũrĩa rũgũrũkanagio, na ta maragara marĩa mombũre nĩ rũhuho. Tacokera hau rĩngĩ na thauti nene. Ngai wakwa, matue ta rũkũngũ rũrĩa rũgũrũkanagio, na ta maragara marĩa mombũre nĩ rũhuho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Laini ya 14 ĩkoiga ta mwaki ũrahĩhia mũtitũ, ningĩ ta rũrĩrĩmbĩ rũracina irĩma-inĩ. Ũguo nĩguo ihoya rĩtariĩ. Ngai wakwa, matue ta rũkũngũ rũrĩa rũgũrũkanagio, na ta maragara marĩa mombũre nĩ rũhuho. Ta mwaki ũrahĩhia mũtitũ, ningĩ ta rũrĩrĩmbĩ rũracina irĩma-inĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra ari na ithe witũ. Nĩ ũratwarana na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ndakwĩra rũcinĩ rũu gĩatũmwo nĩ andũ na tofauti, na nĩndatindĩte ngĩgĩthoma ira. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihoya. Tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ka 15. Titimũrana nao, oro ũguo na kĩhuhũkanio gĩaku, kĩmamakie na kĩrũhuho kĩu gĩaku kĩnene. Titimũrana nao, oro ũguo na kĩhuhũkanio gĩaku, kĩmamakie na kĩrũhuho kĩu gĩaku kĩnene. Huho kaingĩ na kaingĩ nĩ itharagia mĩciĩ,
nĩ ituangaga mahonge ma mĩtĩ, nĩ itharangagia thitima, na andũ othe nĩ mamakaga rĩrĩa kwĩ rũhuho. Ona andũ arĩa me mabũrũri ma nanja, mabũrũri marĩa me huho nene, matiumaga nja tondũ maikaraga marĩa makie nĩ kĩrũhuho kĩu kĩnene kĩa Jehova. Na kũrĩa Ngai arenda kũnina na rũhuho rũu nĩ tondũ wa mawaganu. Ngai athiaga na akanina, andũ magatigwo mamakĩte tondũ nĩ Ngai. Nĩkĩo maandĩko maroiga titimũrana nao oro ũguo na kĩhuhũkanio gĩaku kĩmamakie na kĩrũhuho kĩu gĩaku kĩnene. Ũguo andũ nĩ kũmakio mamakagio na makaririkanio kwĩ Ngai. Na kũngĩ nyũmba ikagũithio, o Ngai akĩmakia na kĩrũhuho kĩu gĩake kĩnene. Menyaga kĩrũhuho kĩu kĩnene nĩ kĩa Ngai. Amakia andũ na amaririkania arĩ kuo. Amen. Amakia andũ na amaririkanie marĩ kuo. Na Ngai ndegũtitimũrana nawe ũrĩa ũreciria. Ngai nĩ arĩ indo ciake cia mbara. Ngai nĩ arĩ indo ciake cia mbara. Rũhuho rũkoragwo rũrĩ itharaita rĩa mbara cia Ngai. Mbura nene ya mbembe ona sino rĩkoragwo rĩrĩ itharaita rĩa mbara cia Ngai. Riũa rĩrĩ wonaga nĩ itharaita rĩa mbara cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na cigagwo thito kũrĩa matu-inĩ. Kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ thito ya rũhuho. Ngai nĩwe ũĩ rũhuho igĩte thito ĩrĩkũ. O ta ũrĩa ũkoragwo na indo ciaku cia wĩra ũgaciga thito yaku. Okorwo nĩ macembe nĩ ũmaigaga thito yaku. Akorwo nĩ hũma nĩ ũcigaga thito yaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo noguo matharaita ma Ngai ma mbara amaigaga thito ciake tondũ Ngai ũyũ nĩ mũnene. Mwathani Ngai witũ arogocwo na arotũiguĩrĩra tha. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 16. Tũma mothiũ mao maiyũrwo nĩ thoni, nĩgetha metĩkĩre kũrongoria rĩtwa rĩaku we Jehova. Atĩ hau tareke twanĩrĩre ithuothe na mũgambo mũnene, arĩa me wĩra-inĩ na arĩa me mĩciĩ. Tũma mothiũ mao maiyũrwo nĩ thoni, nĩgetha metĩkĩre kũrongoria rĩtwa rĩaku we Jehova. Ũguo Ngai nĩ egũtũma mothiũ ma andũ aya maiyũrwo nĩ thoni, na nĩ mekumbũra moige Jesũ nĩ Mwathani, na moka nĩ tũmamũkĩrĩte. Moka nĩ tũmamũkĩrĩte. Tũma mothiũ mao maiyũrwo nĩ thoni, nĩgetha metĩkĩre kũrongoria rĩtwa rĩaku we Jehova. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda ariũ na ithe witũ rĩa we ũikare hema-inĩ na wathĩkĩre Ngai. Ihuhũkanio ici itirĩ hĩndĩ itegũkinyĩrĩra. Nditimũrano ici itirĩ hĩndĩ itekuoneka, na ti arũme erĩ mararũa, nĩ mũndũrũme ũmwe tu wĩna hinya. Mũndũrũme ũkĩrĩte arũme othe. Niwe ũraharagania arũme arĩa mendaga gũtũũra itũũro-inĩ cia Ngai. Niwe ũraharagania athamaki arĩa meyonaga thĩ tarĩ o nginya ene igũrũ. Nditimũrano ya mũthamaki wa thamaki nĩ nditũ, ndĩtorio na ndĩrĩ yatorio. Ũguo athamaki a thĩ gũtirĩ ũndũ mangĩka. Anene a thĩ na andũ arĩa meiguĩte na andũ arĩa marĩ ngumo gũtirĩ ũndũ mangĩka.
Ngai uyu ni atuteithie na tumwathikire to tutihotana na nditimurano yake. No cokere ibuku riu wega kahora niwe gukorwo kiugo gitu kia muthenya wa umuthi chapter yo yothe. No turo waku urigithanie na maundu maria urenda Ngai akuhotanire. Bwana asifiwe sana. Ati tuma mothio mao maiyurwo ni thoni nigetha metikire kurongoria ritwa riaku we Jehova. Andu aria marongoragia mihianano monekaga tari o magacira na tari watongu muno. Andu aria maratunyana migunda na nyumba na ngari monekaga tari o magacire. Hindi ya nditumurano ya kinya meguconorwo muthenya barigisi. Hindi ya nditumurano ya kinya aya maracaithia athini a Ngai. Aya maracaithia atumia ndigwa na thuria ndigwa na ciana cia ngoriai. Nditimurano ya ruhuho ya kinya no rugukuhutia wimenyerere. Na Ngai areke maitho maku maiyurwo ni thoni muthenya barigisi. Wanikwo kuma rucini nginya hwaini. Warora ngathiti uguo gaconoka. Maitho maku Ngai atume maiyurwo ni thoni. Uturo waku Ngai areke uiyurwo ni thoni. Warora thimu uguo gaconoka. Tono ritwa riaku rirahituka. Mundu uria ari muragani na mutunyani wa migunda ri ni inangwo maguru mothe ni ruhuho. Amen. Iguai mugamba wa Ngai. Uria utari hindi ugucenjia no uria utari hindi ukugaruruka. Iguai ndumiriri ya Ngai. Iri rituhagira matu maingi na ikararakira matu maingi. Tondu ni matiendaga gwitikia kwi Ngai. No irimu no cio ciugaga gutiri Ngai. Mwathani arogocwo. Thiini wa laini ya 17 tathikiriria wega uigue. Guconoka ni maconokete mature mari amaku nginya tene. Eni marogegeario na matome o gutoma. Guconoka ni maconoke mature mari amaku nginya tene. Eni marogegeario na matome o gutoma. Kiwa rigi wero ni soso wanyu toma ibilisi pepo nyeusi. Kanokero andu manero rigi ni aciari toma pepo ya rangi. Toma pepo ya wisi wa saba. Udanganyifu na unyanganyifu. Toma. Andiki moiga toma tari githweri ni Gikuyu. Uro toma fiu. Toma fiu. Muici uyu. Toma fiu muragani uyu. Toma fiu wewe da gutunyana. Cikaro-ini cia Ngai. Uro toma no haragane. Guconoka ni maconoke mature maria maku nginya tene. Eni marogegeario na matome o gutoma. Marotoma o gutoma. Rero makiraga uguo mageciria na rikorwo githire no akorwo atari giti-ini kiria. Urotoma no haragane. No urotoma o gutoma uria Biblia yugite. Amen. Ni numagerera kiugo kia Ngai niguo ngwiraga. Ugo wiciragia tondu kire hana mahitia. Urotoma o gutoma. Ugo ni igua ngikugia meciria urotoma o gutoma. Ugo ni igua ngigutura no kirarakwo urotoma o gutoma. No udina mbere na gutoma no conoke. Ne kiugo turahuthira
Kai tuhuthagire kiugo kia Ngai. To kiugo kia Ngai nĩ kĩega. Na andũ othe nĩmendete kiugo kia Ngai, harĩa gĩatũkũma gĩgatũkũma. Bwana asifiwe sana. Tiguconoka nĩ maconoke. Matũre marĩa maku nginya tene. Ĩni marogegeario na matũme o gũtoma. Kũgega nĩ magega, ũgakora mũndũ nĩ agegire na nĩ mũnene ena thuti na tai. Akĩbandĩ kĩa wĩra haha. Nĩ agega. Nĩkĩ? Siu. Nĩ kũgega. Tondũ mũbango ũrĩa ũkũbangĩirwo nĩ watomithio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũngĩagwĩtĩtie marũa, asaini marũa maku ma kũinũka. Nĩgetha andĩke mwarĩ wa nyina. Nĩguo kaunti-inĩ gũthiaga. Watuĩka gavana, ũkamenya nĩ andũ anyu othe maingĩra. Kenya gũtirĩ thĩna. As long as mũndũ wanyu nĩ ahĩtũka, wĩ mũthomu na ũtarĩ mũthomu nĩ ũkuona wĩra. Amen. Gũkũ gwĩtagwo bũrũri witũ. Bwana asifiwe sana. Gũconoka nĩ maconoke. Matũre marĩa maku nginya tene. Ĩni marogegeario na matome o gũtoma. Kũgegio nĩ gũikara ta magega. Gwĩciria nĩ ũrona kĩmũndũ kĩraihu gĩtungu kĩirũ kĩrathiĩ na haha kĩgegu. Kana kamũndũ gaceke. Karaihu. Kena thuti na tai. No nĩ kagega. Na digiri ciako ci harĩa. Kariu hei. PhD ci harĩa. Digiri ci haha. Ũtongo ũyũ wothe wĩ haha. Gaka kamũndũ nĩko kangegia. Gaka kamũndũ nginya gatoĩkaine nĩ athuri a mĩta. A nyumba 10. Makagegeara. Makarigwo we wiki. Hallelujah. Na rĩrĩa Ngai enda gũkũheithia gĩtĩo agakũheithia gĩtĩo. Magoka magĩkũgeithagia. Kĩrĩndĩ gĩkagega gĩkahe ũrĩa moaine na ũyũ. Ngai arotũteithia. Amen. Na Ngai arogũteithia na kũhotanĩre harĩ thũ ciaku. Na Ngai aroreka thũ ciaku iconoke. Kamũra-inĩ ga 18 eroiga atĩrĩrĩ. Nĩguo mamenye atĩ we, o we wĩtagwo Jehova. Nowe wiki ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o igũrũ rĩa thĩ yothe. Ugai ameni nene. Ũguo nĩguo ariũ na arĩ ithe witũ. Atĩ nĩguo mamenye atĩ we, o we wĩtagwo Jehova. Bwana asifiwe sana. Nowe wiki ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o igũrũ rĩa thĩ yothe. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Na nĩ ngwĩraga nĩ Ngai mwene thĩ. Nĩ Ngai mwene igũrũ. Nĩguo mamenye atĩ we, o we wĩtagwo Jehova. Nowe wiki ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o igũrũ rĩa thĩ yothe. Ugai ameni nene. Bwana asifiwe sana. Thũ ciaku nĩ igũtaũkwo nĩ Ngai waku. Thũ cia kĩgongona gĩkĩ nĩ igũtaũkwo nĩ Ngai wakĩo. Thũ cia kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩ igũtaũkwo nĩ Ngai wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Thũ cia gĩthiri ũyũ wa Nding'ũri na wa Ithĩra na wa Ngarĩ othe matukanĩte nĩ ikũmenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ikũmenya Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o igũrũ rĩa thĩ yothe. Thũ ici nĩ ikũmenya. Nĩguo mamenye atĩ we, o we wĩtagwo Jehova. Niĩ Ngai rũĩrĩra kĩgongona gĩaku no rũĩrĩre andũ aku. Nĩ wega gũtheria kĩgongona na nĩ wega kũhoera kĩgongona. Ũgakĩhata gĩgathũ, nĩho ũrateng'era kũruta indo ciaku. Tiga gwĩtĩkĩra kũruta handũ hena gĩko.
nĩ gĩthambio gĩthere, nĩ gĩthambio gĩthere. Ithuĩ nĩ kũrĩa angĩ twendaga gũkorwo tũrĩ igũrũ rĩa Jehova, tũgĩe ngumo gũkĩra Ngai, gũtingĩhotekeka. Amen. Nĩ wega ngũririkanie, ndũngĩgĩa ngumo gũkĩra Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ndingĩgĩa ngumo gũkĩra mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ona ndingĩgĩa igweta gũkĩra kiugo gĩkĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Leke andũ aya mamenye Mwathani atĩ we wĩtagwo Jehova. Leke thũ ciakwa imenye we wĩtagwo Jehova. Ona arĩa tũciaranĩirwo nao matuĩka thũ ciakwa nginya cia mũciĩ wakwa, mamenye wĩtagwo Jehova. Na ndũthakagwo nawe. Tũtikuga andũ anyu nĩ makwendete, ona matikwendagĩra mũtumia waku kana mwana waku ahĩtũka, tondũ rĩu igeranio irorete kuma. Ndũgecirie atĩ ũkĩrũhia nĩ mwana waku kũ perform wega atĩ your sister nĩ ekũrũhia, kana atĩ your cousin, your first, my first cousin, my step sister. Bwana asifiwe sana. Nimetereire ahĩtũke nage gũthiĩ university, no tondũ ũyũ nĩwe Jehova, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũtungataga. Ũyũ wĩtagwo Jehova, o we wiki ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o igũrũ rĩa thĩ yothe. Mwana waku egũthoma na arĩkie, no nĩ wĩra mwega mũno, wĩra wĩna mbeca nyingĩ mũno. Agocithie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo ndũkamake. Nĩciũĩ mwana ũcio wĩiti nĩ arahĩtũkire, nĩcietairio no wĩ form 4. Tiga kũmaka kũrĩa matu-inĩ, ona Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Thũ iria igũkenagĩrĩra cigĩcirie nĩ gũthĩna ũrathĩna, ti ũhana ta ũrahara, ndũhana ta ũrathiĩ wega. Thũ iria ikũrogaga ikũnyitaga igagũtwara ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ atĩ nĩgetha ũng'aũke, tigana nao. Reke mamenye atĩ Ngai ũrĩa ũtungataga nĩ Ngai. Reke mataũkwo Jehova nĩwe ũkũrũagĩrĩra, atĩ nĩguo mamenye atĩ we, o we wĩtagwo Jehova. We, o we wĩtagwo Jehova. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanathaithie andũ anyu makwende atĩ kana arata makwende. Tiga gwetha ndũgũ na andũ anyu, etha ndũgũ na Ngai. Etha ndũgũ na Ngai. Niĩ ndiendaga kwendwo nĩ andũ, nyendaga kwendwo nĩ Ngai. Na Ngai na rũrĩa rwa Filipu, nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Thayũ na ũhotani ũronekana igũrũ ritũ, ũronekana igũrũ rĩa kĩgongona kĩa Ngai gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Ũronekana igũrũ rĩa andũ arĩa Ngai ũtũnengerete, arĩa matarĩ ũhinga na ithuĩ na wĩra waku, arĩa mamenyagĩrĩra wĩra waku na matiragĩrĩra wĩra waku, matarĩ na ũhinga ngoro. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mathĩkagĩra mũgambo waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jesu mũrũ wa Ngai, ũrahoire arĩa marĩ aku, ũroigaya ndinakũhoya marute thĩ ĩno, ndakũhoya maikaragie no mamenyagĩrĩre. Ikaria andũ arĩa manyitagĩrĩra, ikaria andũ arĩa mathĩkagĩra kiugo gĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maruta mangĩrutwo nĩ andũ aku me moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. God bless you, God bless you, God bless you. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe ndekera mawihia na mawaganu makwa Ngai lekera athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aya tugomanite haha muthenya uyu twitikiritie wi Ngai wathanaga wi Ngai uhotanaga na wi Ngai mutheru tutikoinamirira ngai cia mihianano tutikoinamirira ngai cia Baali tutikoinamirira ngai itaiguaga iria citagirwo thakame cia muhuro wa riũa hinya wa thakame ya mbũri ni waũninĩire mũtharabai-inĩ hinya wa thakame ya ng'ombe ni waũninĩire mũtharabai-inĩ hinya no torania waku ni mũingĩ mũrĩithi Jesu kĩgongona kĩa ma no nĩ ngũkwambararia na ngakwĩnyihĩria mũno uyo tonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro cia andũ aku gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ wa wĩra waku gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũharĩrĩirio kana itarĩ harĩrĩirio rĩkũgacĩra tondũ ndũrĩ watorio wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mbara wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mĩrimũ wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mathĩna na cioho iria cianoha andũ aku no nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngũkumie mũno mũrĩithi mwega we Ngai mwene ũhoti niwe ndĩhokeire kĩgongona gĩkĩ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame niwe ndĩhokeire wĩra ũyũ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame niwe ndĩhokeire ũtũũro wakwa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hamwe na nyũmba yakwa niwe ndĩhokeire kanitha waku tondũ we niwe wakuĩrĩire kanitha thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ wĩotheragia meciria ma andũ aku ona ũgatheria tũnua twa andũ aku ona ngoro cia andũ aku nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti nĩ ndakwambararia mũno mwene riri nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti niwe mwene wĩra niwe ndĩhokeire wĩra wothe we niwe ũheanaga wĩra we niwe ũbutanaga wĩra mahinda marĩa weta andũ makua mahurũka nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma mĩrimũ nĩ ngũgũtĩĩa we ũraganaga na we ũtũragia muoyo nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma maĩ na ngwa na marurume na huho nĩ ndakwĩnyihĩria Jesu kĩgongona gĩtheru Jehova ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndetigĩra hinya wa guoko gwaku ndetigĩra ũhoti wa guoko gwaku nĩ ũtũthomithĩtie maũndũ maingĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru no koiga guoko gwaku nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku nĩ ngũkũgoca mũno mũrĩithi wa arĩithi nĩ ngũkũgoca mũno we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ nĩ ngũgũtĩĩa mũno we mũthamaki wa athamaki a thĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno marĩtwa mothe marĩa wĩtagwo nĩ mohotani wĩtagwo Jire nĩ gũcarĩria andũ aku njĩra wĩtagwo Rohi ũgetwo Rafa ũgetwo Sidikenu ũgetwo Jehova Shama nĩ ndagũtĩĩa Ngai ũrĩ ũhoti nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai ũhotanaga nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ũthamakaga thĩ ĩno yothe nĩwe Ngai nĩwe Ngai nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩire wĩra waku nĩ njetereire kuona mũrũĩre waku wa mbara nĩ njetereire kuona kiugo gĩaku ũgĩkĩarĩrĩria na ũgĩkĩrũĩrĩra nĩ njetereire kuona Ngai nĩ njetereire kuona ũhoti waku ũrĩa watongoririe Isiraeli naguo nĩ njetereire kuona ũhoti ũrĩa wanahotanĩra ndungata ciaku cia tene naguo nĩ njetereire kuona nĩ tondũ wa wĩtĩkio ngumo ĩrĩa kiugo gĩaku gĩkũgĩa
Nĩnjetereire kuona mawĩko maku we Ngai wa igũrũ. Nĩnjetereire ũtorania waku Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Jehova kĩgongona kĩa ma. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩrĩ o tũhũ maitho-inĩ ma mũhuro wa riũa. No mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria njarĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengio nĩ gwĩkĩra ciugo rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. No ti gũkinyanĩria ithimi, ona ti gũthoma, ona ti gũtonga nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndakwambararia mũno Mwathani. Ngumo nĩ yaku, ũgooci nĩ waku. Niwe ndehokera wĩra ũyũ. Niwe ndehokera maũndũ mothe marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Nĩnjetereire ũira mwerũ kanua-inĩ gakwa. Nĩnjetereire andũ mahoerwo mahone na mohorwo. Nĩnjetereire andũ Ngai wakwa Mwathani wakwa mekĩrwo maũndũ manene. Nĩnjetereire thĩ ĩno yothe ĩtĩkie wĩ Ngai. Ndũrĩ waconorithia rĩtwa rĩaku. Ndũrĩ waconorithia kĩgongona gĩaku. Ndũrĩ waga gũtĩithia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndũmakagio nĩ ũtonga witũ. Ndũmakagio nĩ ũnene witũ. Ndũmakagio nĩ ithomo citũ. Na nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia ciĩranĩro cia andũ aku. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũciinĩ. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu Ngai wa igũrũ. Rekereria hinya wa ũgitĩri waku. Rekereria hinya wa ũhotani wakwa niĩ hamwe na mũtumia wakwa na bamĩrĩ yakwa. Ndũkandekererie moko-inĩ ma thũ. Ndũkandekererie moko-inĩ ma kĩrĩndĩ. Ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa maninanaga na arĩa moraganaga. Ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa monuhaga. No ngakena na ngamenya monuhaga mĩĩrĩ no matiũnuhaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ngakena nĩ kũmenya Johana nĩ arugirwo na nyũngũ. Ngakena nĩ kũmenya Petro na andũ arĩa angĩ managerera ruo-inĩ na mathĩna-inĩ. No wanamatoranĩria na kiugo gĩaku gĩtirĩ gĩacenjia kana gĩkagarũrũka. Nĩndakwĩnyihĩria mũno. Ngĩkwĩra ũririkane ũrarũĩrĩra mũndũ wĩ na wathe wa mũtũrĩre. Mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru, mũndũ wĩnyihĩtie maitho-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa twanaria. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wanarekereria. Ona rĩu no ndĩraũigua. Ona rĩu no ndĩraigua mũgambo waku Ngai. Thũ ciokĩrĩra ndungata cia Ngai. Wĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũcirũagĩrĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku. Wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ tondũ mũnabii waku rĩrĩa oimĩrĩirwo nĩ mbũtũ. Ndungata yake ĩkĩigua nĩyetigĩra. Ũkĩmwĩra hingũke maitho one arĩa marĩa mwena wao. Na ũrĩa marigicĩirio. Nĩ thengio. Confirm kiugo gĩothe twarĩtie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩaku gĩtheru. No confirm ona kĩrĩa tũtarĩtie na kĩrĩa tũtakinyĩrĩirwo nĩ kwaria no nĩ kiugo gĩaku. Confirm kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Confirm ciugo iria warĩtie igũrũ rĩa ndungata ciaku. Uma ciugo ici thutha na ume matua marĩa nduĩte thutha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Arĩa tũgomanaga na arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe ũgwĩthurĩra itugĩ cia wĩra waku ihinda rĩrĩ. Nĩwe wĩthurĩire itugĩ cia wĩra waku. Werire Simeon Peter o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio ĩgĩtarũrũ-inĩ, ũguo nĩguo gũthũngũthio gũkuoneka kwa itugĩ cia wĩra waku. Nderirĩria mũno hatikagĩo no mwokora ũthamaki-inĩ waku. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ hatikagĩo no mwoko guoyo haka no gwĩtigĩra.
kwĩrirĩria gwakwa nĩ andũ aya othe magũtungate na manĩrĩre mũno na moige Jesũ nĩ mũthamaki. Kwĩrirĩria gwakwa andũ aya nĩndĩmamũrĩire rĩera-inĩ, nĩndĩmamũrĩire kĩgongona-inĩ, ngakenio nĩ mawĩko maku tondũ rĩu ndũkoragwo ũhithĩte andũ aku ndundu. Ngakenio nĩ hinya waku na ũhoti waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi wa arĩithi, ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ na mwene hinya. Nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku, ndũkareke tũgwe moko-inĩ ma thũ. Nderirĩria mũno kũgwa moko-inĩ maku tondũ moko maku nĩ maiyũrĩtwo nĩ tha. We nĩ wohanagĩra maita 70 maita 7, no thũ ciohanagĩra maita 3 na ikanoga nĩ kuohanĩra. Arata mohanagĩra maita 3 na makanoga nĩ kuohanĩra. Arĩa mũciaranĩirwo mohanagĩra maita 3 na makanogio nĩ wohanĩri. No we ndũiraga ngoro nĩ tondũ wa kuohanĩra. We ndwagaga hinya wa kuohanĩra. Nĩkĩo thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia. Igũrũ rĩrĩ mũrũ wa Ngai aikarĩte ũthamaki-inĩ wa ithe nĩrĩo ndĩhokete. Ndetia araika me ihenya, araika me mĩtũkĩ na araika rũi mbara. Ndetia ũgitĩri wa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngetĩkia Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩ athamakĩte. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, ndĩ moko-inĩ maku Mwathani. Niĩ ndiĩhokete thĩ ĩno, niwe ndĩhokete Ngai. Ndĩhokete kiugo gĩaku, ndĩhokete rĩtwa rĩaku. Ndĩhokete Jehova Jire, ngehoka Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩkĩo njĩtĩkĩtie ũtatũ mũtheru nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwaki ayure jamba Jesũ mũranga ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesũ mũranga ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ mũranga ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayure jamba Jesũ mũranga ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesũ mũranga ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
waitwĩro Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ gatano gaka ga tariki 7 mweri wa 3 barabara ciothe irarora kuria Shiro nikuo Theophilus Church Jathaini igongona-inĩ ritũ rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Nĩtwakwambararia mũno mwathani ũyũ nĩtũkwanĩrĩra na nĩtũkũheana ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana muthenya ũyũ na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwamũre tukanyitanĩra hamwe tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthiri tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoti gwata ũnene wake. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wĩ mũnyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimwambararia na kumugosha tuhoe Ngai twĩtĩkĩtie na mana roho ukorwo andũ aku mena thayũ nĩ rĩtwa rĩaku itheru nĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai ona gwakorwo kĩgeranio kĩrĩ o kuo mwathani tuteithie kuhotana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu marĩa maritũhagia wĩra wa andũ aku maroho marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga na marĩa marĩ mĩri mehandĩte nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na makĩria tũrutwo na maandĩko ma Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Rĩu tigai kũhahatĩria Ngai kuhĩrĩria imũmuo tigai kuga nĩ tũiguĩte ona gũkoka imũmuone ũkani mũmũigue
onokai mumutaukwo ni uri ata ni uri atari. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai kiugaga iguru riothe rigicaya rikiuga uiya wakwa kai kuria thi kuri na haroi kuona mucukaniriri wa ariu na ari aithe witu ni aharurukio kuo kai kuri na haroi. Na nigetha hakinye hau uririkane Saitani ni mangethanire na muraika Mikaeli. Saitani akiarahuka na araika ake, nake muraika Mikaeli akiarahuka na araika ake, bare kigia matuini. Uguo Ngai witu ni mubara, ndukana makio niki. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa 3 kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene.